Ota mutugo muthenya wake rire igwa rugambirwo kamenya ni hinda aria Taũkĩrwo muthenya mwe tukirongoreria mohoro koretwo githina mbere kiarĩrio na njira nene moho Azimio kiuga ni ukorwo kianjĩrĩria mũtaratara wa kuongania irore eta njira ya kweheria President William Ruto kuria wabici ni uhoro mwega o mundu ari na kihoto gĩa gwika uria ekwenda no ningi ni tukurora uria gatiba ya bũrũri wa Kenya yathĩrĩire koguo mũtaratara uria turarĩria muthenya wa ũmũthĩ ni mũtaratara wa kweheria president wa wabici ririkana turumagĩrĩra gatiba ĩrĩa yahetũkirio mwaka wa 2010 nginya ũmũthĩ miaka mĩingĩ thutha ũcio tugaga gatiba ĩno no njerũ na harĩ maũndũ itwathĩrĩire no mbere ya tũkinyĩte hau rĩ hoba tukumanyithie kana tugucoke thutha harĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makihanika kuri tariki 11 mweri uyu turi moho wa Azimio ũgĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Amolo Odinga gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi atongoria acio nĩ maugire nĩ mekũrugũria mũtaratara wa kũngania irore milioni 10 thutha-inĩ ũcio nĩ macokire makiuga nĩ mekuongerera mũigana wa irore icio kuma milioni 10 nginya milioni 15 itanya arĩ kwanjia mũtaratara wa kweheria President William Ruto wabici-inĩ koguo nĩ kuonania irore icio ikoretwo ikiũnganio kwa ihinda rĩa thikũ mũgwanja kana kiumia kĩmwe na njĩra nguhĩ no mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna augĩte ihinda-inĩ rĩu rĩa kiumia kĩmwe rurenda ruria rurekirwo irore ici ni ruthogetwo kana ni rwanjĩtie gũthogwo kĩrĩa twĩkaga na gĩthũngũ hacking na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM augĩte rurenda rũu ruthogetwo makĩria ya maita 1000 akiuga kuri andu matarenda mũtaratara ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere turore ũrĩa gatiba ya bũrũri wa Kenya yugĩte igũrũ rĩgiĩ makinya marĩa magĩrĩire gũkinyũkio nĩgetha president ũnyitĩrĩire gĩturwa eherio gĩturwa-inĩ kĩu twanjĩrĩrie na tukurongoreria icunjĩ igĩrĩ cia gatiba twanjĩrĩrie na gĩcunjĩ kĩa 145 mũmbunge angĩnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩmwe harĩ ithatũ kia riendekithie rĩake rĩa kweheria president uri wabici wĩra nĩgetha ume gĩturwa-inĩ kĩu no atemanie ndereti ya kuhagũra president no ningĩ ririkana rĩngĩ no nginya anyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩmwe harĩ ithatũ kia ambunge arĩa marĩ mbunge-inĩ nene ya bũrũri harĩ maũndũ matatũ mangĩtũma president akorwo akĩeherio gĩturwa-inĩ wa mbere nĩ wagarari mũnene wa watho ya gatiba ĩyo tuga twahĩtũkirie mwaka wa 2010 ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gwĩka mahĩtia kũringana na watho wa bũrũri na watho wa kĩmabũrũri watho wa kĩmabũrũri nĩ ũrĩa twĩtaga na gĩthũngũ international law tondũ tũrĩ ta bũrũri wa Kenya harĩ mawatho ma kĩbũrũri marĩa tugĩte nĩ tũkũrũmĩrĩra kwa mũhiano igoti rĩa Roma rungu rwa watho ũĩkaine ta Rome statute nĩ tugĩte kũngĩgakorwo na cira oro wothe nĩ twetĩkĩra andũ aitũ no mathiĩ macirithio kũrĩa igoti-inĩ rĩa rĩkoragwo kũrĩa Rome na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 president wa hau kabere Uhuru Muigai Kenyatta na president wa ihinda rĩrĩ President William Ruto rĩrĩa arĩ mũnini wake nĩ ũkũririkana nĩ maciaga kana nĩ mathiaga na mbere na cira kũrĩa igoti-inĩ rĩa ICC kĩrĩa gĩatũmire ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩhanĩka nĩ watho ũyũ wa kĩmabũrũri ũrĩa tũrĩ rungu rwaguo ningĩ ũhoro wa gatatũ nĩ president angĩkorwo na mĩtugo ĩtagĩrĩire kũringana na wabici ĩrĩa anyitĩrĩire ĩno nĩ mĩtugo ĩrĩa twĩtaga gross misconduct icio nĩcio itũmi iria ithatũ ingĩtũma president akorwo akĩeherio wabici ndereti ĩngĩnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ ithatũ kĩa ambunge nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere speaker wa bunge amanyithie speaker wa senate ũguo nĩ kuonania gũkinya ha mũtaratara ũcio uri bunge-inĩ nene ya bũrũri no nĩ wauma hau waingĩra bunge-inĩ ya senate speaker wa bunge amanyithie speaker wa senate ihinda-inĩ rĩa thikũ 2 atĩ ambunge thĩinĩ wa bunge yakwa nene ya bũrũri nĩ mararĩrĩrio ũhoro ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ ithatũ nĩ manyita nderetio kana rĩendekithia rĩu mbaru koguo oerera mũrĩ ta bunge ya senate mũtaratara ũcio president gũkinya haha no nginya athiĩ na mbere na wĩra wake nĩkĩ nĩ gũkorwo gatiba oro ĩno watho wa kĩhoto ũrĩa tũhũthagĩra rĩ na to thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũndũ guothe tugaga mũndũ mwĩkũĩrwo ndarĩ na mahĩtia nginya rĩrĩa gũkoneka kwĩna ũira mũiganu wa kũmũkuruhania na ihĩtia rĩrĩa aragiritanio narĩo innocent until proven guilty ũguo nĩ kuonania president no ĩgũthiĩ na mbere na wĩra wake nĩ kũheo mweke wa gwĩtetera ihinda-inĩ rĩa thikũ mũgwanja rĩ nake speaker wa senate etane gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria thitango iria igũmĩire president ũrĩa ũrĩ gĩturwa-inĩ
Senate thutha ũcio thondeke kamĩtĩ ya mwanya ya memba 11 arĩa megũthuthuria thitango iria igũmĩire president ũrĩa ũthitangĩtwo. Kamĩtĩ ĩno rĩu nĩyo ĩgũthikĩrĩria president etetere no athiĩ we mwene na no atume mawakiri make kana wakiri wake niwe ũgũtua itua rĩrĩa angĩenda. Kamĩtĩ ĩno ningĩ thutha ũcio ĩcokaga gũtemania riboti bunge-inĩ ya Senate ihinda-inĩ rĩa thikũ 10. Koguo nĩ ĩthikĩrĩrie ũira ũrĩa ũtemanĩtio, ĩcoke ĩthikĩrĩrie president we mwene kana mawakiri kana kũhĩtũkĩra mawakiri make, ĩcoke ĩthiĩ ikeheri na kwandĩka riboti yayo, na ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 riboti ĩyo ĩkorwo ĩrĩ thiru. Kamĩtĩ ĩngĩona gũtirĩ na ũira mũiganu wa kuonania atĩ thitango iria igũmĩire president, gũtirĩ na ũira mũiganu wa kuonania maũndũ marĩa kũrerĩkana ekĩte ndamekire rĩ, president no athiĩ na mbere na wĩra wake, na hau niho mũtaratara ũcio kana ũhoro ũcio ũrũgamagĩra. No kamĩtĩ ĩno ĩngĩona kũrĩ na ũira mũiganu wa kũhagũra president, maseneta nĩ gũikia maikagia kura. Gĩcunjĩ kĩa 2/3 kĩa maseneta kĩngĩikĩria kura riboti ĩno ya memba 11 kĩmenyite mbaru president no kũinũkaga. No ningĩ maseneta mangĩikia riboti ĩno nja, president agathiĩ na mbere na wĩra wake. No ona ũhoro ũcio ũngĩikio nja, mũtaratara ũcio no ũcokio rĩngĩ ũkĩrũmĩrĩra mũtaratara oro ũcio. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa gatiba, gĩcunjĩ kĩa 100 rĩa 45. Nĩ rĩu tũrore gĩcunjĩ kĩa 100 rĩa 44. Gĩkĩ nakĩo kiugĩte atĩa? President angĩremwo nĩ wĩra nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũrũmagĩrĩrwo. No haha gĩtiga wĩra rĩ, haha rĩu ti ũhoro na kwagarara gatiba, nĩ maũndũ merĩ. President angĩremwo nĩ kũruta wĩra we mwene kana agũmĩrwo nĩ mũrimũ wa meciria ũratũma aremwo nĩ gũkorwo akĩruta wĩra wake. Gatiba ĩhũthĩrĩte kiugo mental incapacity, atĩ president hiya gũkorwo agũmĩrwo nĩ mũrimũ wa meciria ũrĩa ũratũma aremwo nĩ gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa wa mũthurire mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Ningĩ kũngĩkorwo na thĩna ta ũyũ rĩ, mũmbunge wa bunge nene ya bũrũri angĩnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 1/4 kĩa ambunge, no atemanie ndereti ya gũthũrima president. Nĩ gũthũrima president, koguo nĩ mũmbunge athiĩ kũrĩa bunge nene ya bũrũri uge ahoe rũtha kuma kũrĩ speaker, acoke uge president witũ aroneka tena mũrimũ wa meciria. Tatikuga mũrimũ wa meciria nĩ mũru, no arĩ ta president harĩ mawĩra ekũremwo nĩ kũruta arĩ ta president wa bũrũri. Koguo nĩ etĩkĩrio ehere gĩturwa-inĩ kĩu nĩgetha athiĩ arigitwo kana athondekwo mũrimũ ũrĩa angĩkorwo naguo wa meciria, tondũ no aige bũrũri ũgwati-inĩ mũnene. Kwa mũhiano president angĩkorwo na mũrimũ wa meciria, acoke ecirie nĩ tũkũrũa na bũrũri tũrigainie wa Uganda kana wa Tanzania, na nĩwe president aruta watho ndangĩũrio kĩũria, tondũ arĩ gĩturwa-inĩ kĩu kũroneka ta matua marĩa aratua nĩ matua makinyanĩru. Koguo no nginya akorwo na ũgima mwega wa meciria, na ndareherio nĩ kuga andũ arĩa makorwo na mĩrimũ ya meciria nĩ andũ matagĩrĩire gũtongoria kana matagĩrĩire kũruta mawĩra mao, nĩ gũkũringana na wĩra ũrĩa mũndũ ũcio araruta. Ũcio nĩ wĩra mũritũ mũno, no hakorwo na thĩna mũnene angĩaga gũkorwo na ũgima mwega wa meciria. Haya, kuma hau ningĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa ambunge mangĩnyita ndereti ĩno mbaru, ĩgathiĩ kũrĩ mũnene wa watho. Mũnene wa watho atũragĩrwo ndereti ĩno nĩ speaker, akamenyithia mũnene wa watho ihinda-inĩ rĩa thikũ 2 atĩ ambunge nĩ marona ta president ategũkũhota gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra wake kumana hihi na mũrimũ wa meciria kana mũrimũ ũrĩa ũngĩgiria president akorwo agĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra wake. Ihinda rĩa thikũ 7 ningĩ mũnene wa watho rĩ athondeke kamĩtĩ ya mwanya. Kamĩtĩ ya mwanya ĩna memba arĩkũ? Mũririkane thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ 144 tũtinathiĩ bunge-inĩ ya Senate, haha tũrĩ o bunge-inĩ nene ya kĩbũrũri. Kamĩtĩ ĩno ĩkorwo na ataaramu 3 a ũrigitani, to nginya makorwo marĩ mandagĩtarĩ. Mawĩra marĩa marutaga no nginya makorwo mathomeire ũndagĩtarĩ, o ta ũrĩa arimũ wonaga mũndũ nĩ athomeire ũndagĩtarĩ no nĩ acoka agatuĩka wakiri, kana athomeire ũndagĩtarĩ agacoka agatuĩka mũmemerekia kana mwandĩki wa mohoro. No nginya makorwo na ũtaaramu wa ũndagĩtarĩ kana mathomeire ũndagĩtarĩ, ona gũtuĩka tiguo wĩra ũrĩa marutaga, na makorwo marĩ 3. Ningĩ no nginya hakorwo na wakiri ũmwe kamĩtĩ-inĩ ĩno ya mwanya wa igoti nene. Makĩria ya ũguo no nginya hakorwo na mũndũ ũmwe ũrĩa wamũrĩtwo nĩ president. Hangĩaga mũndũ wamũrĩtwo nĩ president kana president angĩaga kwamũra mũndũ rĩ, mũndũ wa family ya president no amũrũgamĩrĩre thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ya mwanya. Hangĩaga mũndũ wa family ya president ũngĩmũrũgamĩrĩra rĩ, mũndũ wĩtainwo nake, mũndũ metainwo na president ũrĩa aikarĩire gĩturwa hĩndĩ ĩyo, no akorwo arĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩno ya mwanya akĩmũrũgamĩrĩra.
Makiria yo guo kamiti ino robo ni munene wa watho ona akiangire ni guthondeka kamiti ino ya mwanya munini wake no oerere wira ucio. Haya kwa guo kamiti yo ningi irute wira wayo. Riboti ingionania atige wira bunge ningi magaikia kura na gicunje kinene kiginyita riboti yo baru president no gutiga atigaga wira na president agitiga wira uguo ni kurania riu thutha ucio tukoragwo na githurano nigetha tugiethe president ungi mweru. Ucio niguo mutatara uria wathiriirwo ni gatiba iguru ria kuhagura president oikarire giturwa giake na watho uyu wa gatiba niguo turumagirira turi ta muingi wa bururi wa Kenya. Eyo ni Taũkĩrwo itu muthenya wa mothe ngabo cia mwanya ni kunyitana na ithuĩ tugoba tukire ukinya hau tukinyete tugathenge mitambo ni turacokereria na riboti makiri.